Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri tumunyite ogeni na tumucokeria ngatho inyuĩ muthiaga na mbere na kurorera tabarĩra citũ na ithuĩ tumuhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na rĩu subscribe tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ugakorwo wĩ wa mbere na kurorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na twĩna TV nyingĩ mũno haha, twĩna Chuma Moto TV, twĩna Movies TV, twĩna Mwadis TV, twĩna Castro Media na Kish Media. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũcere mũciĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ũrakĩona haha. Tuonete rũgano rũrũ rũgĩtrend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria more especially TikTok, na tugakiuga no nginya tũke nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mami wa mwana ũyũ nĩgetha atwerethere maũndũ marĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra, tondũ nĩ ihoya rĩa mũndũ o wothe rĩrĩa aragĩa mwana ũgĩe mwana mwega wĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega, na mwana ũcio anenehe na akũre agagũteithia. No mwana ũyũ ũguo ũrakĩona mwĩroreri tũrerwo ena mĩaka 33 years, na condition ĩno nĩ tũkwĩrwo ũrĩa amĩgĩire, na tondũ mami wao tũkĩrĩ nake haha akwamba atũnyite ũgeni na acoka atũnyita ũgeni, rĩu twambĩrĩrie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mwĩroreri ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo, ũikare o hau ũigue rũgano rũrũ rwa mwanya nginya tũrĩrĩkĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Timo Castro, koguo ndakĩmwĩra karibu sana mam, gũkũ nĩ gwaku, no nyende tũnyite ũgeni twĩre wĩtagwo atĩa arabu twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Castro, na nĩ ndamunyita ũgeni inyuothe gũkũ gwakwa twĩna Kevo, na ũyũ nĩwe mwanake wakwa etagwo Kevo na niĩ njĩtagwo Mĩrĩ Kuria, na nĩ ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ mũno na mwanake ũyũ wakwa, na ngakorwo ngĩrĩrĩra andũ aingĩ mũno o mahinda mothe ũgakora no kũrĩra ndĩrarĩra na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa ndwari kũngĩtĩra hinya. Mwanake wakwa ndamũgĩire 1992 mweri wa 5 mweri 25 thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ, na rĩrĩa ndamũgĩire nĩ atuĩkire nĩ agĩa na damage brain-inĩ, na atuĩka nĩ agĩa na damage brain-inĩ rĩ, ũcio ti ũhoro ũrĩa ndaheirwo nĩ thibitarĩ ya Gatũndũ, macio nĩ marĩa ndacokire kwĩrwo thutha-inĩ. Thibitarĩ wa Gatũndũ ndaikarire na ruo rwa mwana thikũ 2, marĩ mandware CS na ngacaina maratathi ma gũthiĩ theater, no matiandwarire theater, makiuga thibitarĩ ya Gatũndũ theater yao ĩna thĩna, ambulance ĩgwĩtwo ĩtũtware Kiambu. Gũgĩtuĩka ningĩ ambulance nĩ yaga, gũgĩtuĩka ningĩ rĩu mwana nĩ kũgucio, magĩtuĩka rĩu nĩ kũhihinya haha ta ũrĩa mũndũ akimaga mũtu, nao acio angĩ nĩ kũcaria mwana makĩmũgucagia, na already mwana ũngĩikara na ruo rwa mwana mĩthenya ta 2 mwana ũcio nĩ akoragwo anogete enda, koguo abataraga handũ ũgwĩkwo CS oywo rĩmwe arutwo nĩgetha ona ahote kũgĩa na kũrĩra, tondũ akoragwo anogete. Rĩu mekire kũmũgucia, mamũgucia mwana wakwa ndarĩrire, aga kũrĩra, nĩ metire makĩnjĩra nĩ akua, no nĩ metire ndagĩtarĩ mũnene, agĩũka akĩmũhũra hanini akĩrĩra, arĩra rĩmwe rĩ makĩnjĩra mwana ũcio moinũka, rĩu tũkĩinũka makĩnjĩra mwana ũcio moinũka ndakahutagio mũtwe. Hĩndĩ ĩyo mũtwe wake ona ũngĩawonire waihũrĩte gwĩcora moko ma ndagĩtarĩ, wecorete nginya ũgecorerera ũkahihinywo mũno. Twainũka na mwana ũyũ mũciĩ, mwana ũyũ ndarĩraga ona ndathumbũraga ena wiki, ona ndarĩ ũndũ ekaga, ona kuonga ndahotire kuonga, ndongire. Niĩ ngĩgiana nake akĩambĩrĩria mweri ũmwe, ngĩona nĩ ambĩrĩria gũconverse, akaguthũkaga ona mũigĩte gĩtĩ-inĩ ona mũigĩte ũrĩrĩ-inĩ akaguthũka. Ngamuoya ngamũtwara thibitarĩ tondũ ndakĩrĩ o gũkũ area ĩno ya Gĩthũrai Mwĩhoko, ngamuoya ngamũtwara Rũirũ, o kũrĩa ndamũtwara agathondekwo pneumonia nene, nĩyo rĩu atũrĩte athondeketwo. Akinya mĩeri ya gũikara thĩ ndaikarire thĩ, aikaraga tu akomete arigoete. Ndamũtwara kũrĩa ndamũtwaraga thibitarĩ cia private makaiga no pneumonia na makamũhe ndawa. Ngĩthiĩ rĩu ndĩmũtwarĩte agĩkinya mĩeri 9 mwana ndegwĩtwara, mwana ndekwaria, ndarĩ ũndũ areka. Ngĩgiĩka nake mũno nginya akĩrega rĩu maũndũ mothe nginya kwaria, gĩkinyia mĩaka 3 ndararia na ndarĩ ũndũ arahotera kwaria, no nĩ araruta ciugo imwe kona oko nĩ twamenyete hĩndĩ ĩyo ena thĩna ndamũgĩa rĩ, nĩ angĩarũmĩrĩire ta therapy kana kanini, na arũmĩrĩre kũrorwo nĩ mũndũ ta neuro na kĩndũ ta psychiatrist ũguo, na nĩ angĩakorirwo rĩu atarĩ na ũhoro ũyũ.
Riu nie kuria ndamutwara mamuthondekaga pneumonia ngimutwara akinya miaka 5 akirituha o muno tondu riu nieremirwo nginya ni guita mata maundu mothe niguo riu thibitari ria ndamutwarire ya muico ka private ke Ruiru kari Ruiru hindi ya miaka ya tene na kari o kuona riu makinjira riu mwana ucio manyandikire marua ndimutware Kenyatta riria ndamutwarire Kenyatta ena miaka 5 athiete 6 niguo mandumire akahurwo mbica ciothe cia kiongo ahurwo mbica ciothe cia kiongo niguo riu acio nio matwirire ni damage mamwikirire hindi yo ndamugiaga na niyo yamureheire nginya niyo yakosire nginya cerebral palsy riu ngiki tumwambiririe kliniki Kenyatta kumania na hau tuturite Kenyatta na miaka 6 no nyende utwire atiriri ni wero hena damage yakikire weriro damage yo yakosirwo naki yakosirwo damage yo yakosirwo na kwaga kundwara CS makimugucia niyo mamuhihinyire makimuhihinya makimuhihinya mutwe makimugucia tondu nao ni manjirire makinjira moinuka mwana ucio ndakahutagio mutu ucio no ni mamenyire no matianjirire ungiona mwana ucio na thina wothe ambiriria kuona madagitari tene ona ko ni Kenyatta aria madiraga na mutwe matianjirire we haya ugicoka riu Kenyatta guguthia atia mwana kurigitwo atia riu Kenyatta ndathie ena miaka 5 nginyagio muthi uyu ndurite thiaga Kenyatta na riu ena miaka 33 Kenyatta thia kuona neuro na psychiatrist mamuhura mbica icio mamuhurire cia mutwe ciothe nginya iria cia kumwikira machini guku na kumwikia kimachini-ini riu makiona thina ucio agiire hindi iyo riria monire thina ucio agiire hindi iyo ri manjirire riu no arumiriirie kliniki kuu riu ndurite ndimutwarite kliniki kuu na aturite dawa-ini miaka yake yothe yo nini aturite dawa-ini no nyende utwerethere kahora karingi he mundu tawi riu situation ya muno ure ikoragwo ihana urigitani ukoragwo hana atia hihi urigitani wake ni ukoragwo ri o muritu tondu ta riu ri hindi ri kuma nyambiririe riu hindi kuma na miaka 5 ri ni ndagianaga nake muno na ngaremwo ni kumutwara Kenyatta yo tondu hindi yo ri ringi ndikuriha no ndire nginya na mbeca cia gwika atia cia kuingira ngari kumutwara o hindi kliniki no riu ni ndagianire nake ari o munini ngimutwaraga Kenyatta ugakora ndirahota kumwikithia therapy ngimutwaraga kliniki ndandikirwo dawa icio kuu ndiguciona ngwandikirwo njuke kugura tondu no muthi no kugura nguraga ndoka dawa icio ndekuhota gucinywa tondu ndikuona mbeca cia kugura dawa icio koguo riu ngikigiana nake ofiu akinyia miaka kindu 15 ni ndacokire ngiona wira handu na ngiandikwo wira 2-3 ndandikwo wira na ndirio nake na hindi ni thinikite muno nake ena kindu miaka 15 kana 16 ngiandikwo wira ndandikwo wira ni ndahotaga kumanage kumurugamirira maundu make mothe dawa kumutwara kliniki arwara riu toguo wone kurwarite ndagitari agoka guku kumuthondeka ni ndahotaga kumurugamirira ngiruta wira ucio nginya ngihota kugura handu hakwa ha guikara no ndwari ningi gicoke kimwihira muno 2013 na 2014 agicoka ningi Kenyatta agithia gikoma akoma ni akomire Kenyatta mieri 2 akoma Kenyatta mieri 2 ndendagwo 800 na hindi ya 2013 kuona 800 mbeca iria ndekire harambe ngiona ndonire 100 ndabindirwo neane gwakwa nyume nigetha thi ndimurute thibitari tondu ndaikaraga kuria ngakoma ku Kashote Kenyatta ite-ini ngacoka ngaigira ku cioro icio cia hau Kashote rucini ngehura ngathie wodi kumurora koguo ndaturaga ku tari mucii riu riria batwikire ni kuma mbeca cia batarania ri ndabindirwo njuke nigetha hote kwetha mundu ahe mbeca thi ndimurute then njuke neane gwakwa njokie mbeca iria nigetha hote guthie na mbere na wira ngigika uguo na ngicoka ngiuma ngithie ngiingira riu gukombora ngiendia gwakwa ngiingira gukombora nginyagia thaa ici ndaingira gukombora ri ngithio na mbere na wira ndio gukombora-ini na ndire ndetha ati uteithio he mundu kana ngamwira ndeithia miaka iyo yothe to ndahotaga kumurugamirira tugiuka turi gukombora-ini tugikinya 2020 wira wakwa ugithira hindi ya corona tukifutwo twafutwo hindi ya corona ri nake akihirwo muno ni kurwara
akihirwo muno o ringi ni kurwara ehirwo ningi ni kurwara ri ngibindwo ri tondire wira ri ni nie guikara nake athondekwo ndamutwara Kenyatta agithondekwo tutikarire hindi yo twaninire wiki 2 no ni ndari na thayo tondu nuona ndirathukia wira ni twarugamitio agithondekwo na tukiinuka kiria ndarihitwo twauma wira ri ngihota kumurihira thibitari na kumuruta 2020 tugioka ri tugiikara nake nyumba na twigukombora-ini na ndinake ni arabatara dawa ni arabatara guthie kliniki ni arabatara guthie therapy na ni arabatara diaper akoragwe diaper-ini utuku na muthenya na dawa atari dawa ndungihota guikara nake ni guconfirm mwirori tugithiaga ona mbere ngwiciria live ya Facebook tukwamba tumirugamie koguo angikorwo ni gubatara rugano ruru kuruona wega rwi ruothe uguthi kuria mwena wa YouTube na ndakwira tu channel nyingi muno twina Chumamoto TV twina Mobis TV twina Castro Media Kish Media na Mwathi Media koguo rugano ruru ni rugano rwakiha muno by the way koguo angikorwo rurarubatara uguthi kuria mwena wa YouTube tukwamba turengere live hau alafu tucoke tuthie na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi alafu no nyende twakirio thitima tondu ni ndirona nduma ni yambiriria kuingira tugithiaga na mbere no tutanarenga no uheane namba uheane namba ya thimu nikuneana namba yakwa ni 0721 739946 0721 739946 kwiciria merenge acio marahura thaa ici gwiciria ni turona situation ya mwana uyu kana condition yake na hena uria uratwira mwana ni ararwara amutwara thibitari apart from riu ugu turamuona ahana ri already ithui tuwe ni murwaru hihi kurwara gwake gukaga atia nigetha ugakora ginya ni akomire thibitari kurwara gwake gukaga tatiriri Castle ringi ni anyitagwo ringi ni angitariu ugu ikarite thaa ici agirire gukorwe na nguo cia heho tondu anginyitwo ni kuingiria riu tari no ni araguthuka anginyitwo tu ni kaheo kanini githuri ni ambiriria riu kurwara confusions aga confess taira aratindire tu guconfess kiria kinene riu tiga kauga kuguthuka guconfess iria nene ginya karuta kihuyu riu angigia na gathina kanini akore githuri kina heho kana akorwo ena handu hena thina na infection yona tada kana thakame-ini no ginya confusions icio ciukire na ciokira ibindagi no ginya ndimutware thibitari athie ekirwo dawa ta icio riu urona arekirirwo guku ni ndagitari cia mikiha ginya thina ucio uhuranwo naguo nigetha confusions cithie atige guconfess koguo othina wothe angiona ona angikorwo ni kurwara ona angikorwo ni homa ni egukonfess kabisa ona ingihite tariu ona ndimurute haha thie kundu tariu uguo urona ararwarire wiki ino ni undu twathiete Kenyatta Monday angihitie tu ahurwo ni kariera kanini uguo ateriga gukaigua tondu twathie Kenyatta Monday twacoka muthenya wa Tuesday kuma Tuesday ndari eigua akoretwo uguo kinya irio kumuhe ni guthinika nake ni undu wa confusions riu niguo ndagitari aramurorire arauga ni heho yo tukuhutio tu ni karuhuho kanini riu mwana uyu ena miaka 33 hihi wena ciana ingi ndina muiritu thutha wa Kivu na ena ciana 2 na tutiri nake guku nie twina Kivu twinake turieri no muiritu wakwa ni toikara nake riu agicoka agithi gwake riria riu onire maundu ni marituha agithie no ni akoretwo nake akiruta wira na ni ahotaga guteithiriria brother yake kumugurira ona diaper hindi ria wira wake wathirire haria marutaga iria wa merchandising riu no guthie athire ni watwira he ihinda wonete wira no kiruta wira no kihota nginya kugura gwaku hihi wa manager atia kuruta wira wina mwana wina situation tena niguo ni ndarutaga wira tondu ndonete wira ucio 203 ndonete mwaka-ini wa 203 hau mweri wa 7 ndona wira ucio tondu ni ndari na thina muingi muno ri ngietha mundu ngietha mutumia ngiaria nake tondu ni ndeterwo wira ni mundu na riu ni aranjira ngerie uria ingihota thie wira ucio nyonage kana nyonage dawa cia mwana uyu tori unginyona unjiguire tha no hindi yo ndakiri munene uu
tondu nwaigua ni 2 3 ndari munene u na ndari no ritu muingi u ngietha mutumia ngiuka ngiikara nake wiki imwe kumuonagia uria gukaga tinda nake na niokaga gatinda nake no ni aheraga muno mwana uyu no ndiari no ndungigiekire ni aheraga tondu tariu ndamutiga na mutumia ucio ni amuhingagira nyumba ndathii wira agacoka gwake tondu no tori ungia mundu wa itura agacoka gwake ri agutaima thaa ciakwa cia gucoka niguo guka ngore akiruta wira na ngore ona ndari aramucenjia ndaipa uria ndimutigire koguo ri waigua ni ndiraingira ri niguo kwambia kumwira arugame kumwaririo na kondaragia amucenjie ndaipa riu ndakiingira ngakimwira tia kumucenjia koguo ni ndarutaga wira ucio na thina ona aria manyandikite tondu ni moi na ni moi kesi yakwa ni moi gutiri undu wakwa matoi na ni mandeithagia muno kambuni yo nginya kungurira ndaipa mwena uria ndari wa sales magateithania kungurira indo cia mwana uyu ni manjiguagira tha nyingi muno uria nguhota kuruta wira ucio na mwana uyu koguo ni ndang'ang'anire muno ongithinikaga na ngakorwo wira ucio ndirathie ringi wiki maita matatu na nikio rona riria corona yokire ri andu aria matwikire akweherio mbere ri ndireciria ni waerewa ni mundu uria ringi nduthia wira muno wina tumaundu tuingire koguo ni ndacagurirwo no ngi tukirugamio no ni ndamenyire ni tondu wa gukorwo ringi ndiratira wiki ndiraingira thiku 2 thiku 2 ndi thibitari thiku ino ingi ningi ndinake emurwaru uguo we okay ihinda riri uraikara riu after riu ni wendia gwaku ni wakombora ukahota kumanage atia kuriha rent na wina mwana na uko provide family yaku ati ihinda riri ndendia gwakwa ri ndahotaga uhoro wa gukorwo ngihota kuriha kuria ndiraikara na kurugamirira mwanake wakwa na tukona gia kuria tondu no ndathiaga wira hindi ru no ndathiaga wira ndendia gwakwa 2013 no ndathiaga wira koguo ni ndahotaga kuriha na ngamugurira dawa na arafu riu kuria wira-ini ri kuri ona andu manyitagirira ugakora ni twahota guthie thibitari na kambuni ni yaheaga ngari ya kumutwara thibitari tondu kiria kinigarimiaga muno guthie gutwara mwanake wakwa thibitari ri haria Kenyatta nguriha 150 kuona neuro na ndihe 100 na ndihe 1050 kuona psychiatrist icio riu nona ti mbeca nyingi kiria kiingihagia ni transport kumuruta guku kumutwara na kumucokia koguo riu hindi yo ndari wira ri ni ndahotaga haria riu ndokire kurituhirwo muno na kurituhirwo ni ha 2020 na bado ndio gukombora-ini na hau riu niho ndambiriirie guthinika na ndiahotire kwiaria o muno kuri andu 2020 no ndagiukanire nake na thina ndirokire riu kwiaria muno kuri andu 2023 tondu riu niguo ndambiriirie kuingira riu ku TikTok ngiambia kumenyana na andu hau riu niho ndambiriirie gukorwo ni ndirahinyiririka ngaga uteithio wake ngaga kinya kindu ta ndaipa na riu mundu toyo atari na ndaipa ni akuhera muno to ni kuihura ironda guku thi na ni gukorwo ena ihinda iritu na arituhe riu thaa ici muria kiria muria kiumaga ku rent tatwerethere wega ni hakoragwo he haritu na ni hakoretwo he haritu tondu nginya gia kuria ni gukoragwo ari guthinika tondu nona ndi nyumba nake na ndiri na kindu na kimwe ndirona kiraingira ndiri na kindu na kimwe kiraingira riu ria ndaingira TikTok twaranirie na mundu ndona kindu ngona mundu akanjira ni akumurihira riu toguo twathire clinic thibitari Monday ndiari na undu ono muingi ahotire kumutwara thibitari no mundu umwe akigerera kuri stage ucio ragunyitithanirie na ithui na akinjira ni agututeithia gwika atia guthie thibitari na hau kabere tutanonana na stage ri ndiraingiraga ringi ngacemania na mundu ngari uguo wonire ngiaria mundu akanjira ni nguguteithia ngakurihira ngari ya guthie na kiongi akandihira ya gucoka no ngi akanjira etha mundu mutumia na ko ni mundu wa motorbike handu supermarket umuhe namba yake ya hetiro ndimurihire kindu gia kuria ta mutu amurehere riu uguo ni niguo ndurite survivete okay kaire tuga kangi gaku ri kau beca gatire na thina
Aca gatirĩ na thĩna. Hihi uthomete atia riu wina mwana umwe waciarire akigĩa thĩna na uyu ungi sawa, hihi ni kuringana na mistake riu apart from mistake ya ndagĩtarĩ ri ni gĩthomo kĩrĩkũ uthomete through your now motherhood? Gĩthomo rĩu tatia what have you learned kuona riu hena andu matikaga uhoro wa uciari for granted, ukona mundu ndaramenya situation ta ĩno no ikore mundu hihi nigetha ku avoid situation ta riu uciari mwana ta uyu ri niki ubatie gwika ta muciari? Riu ri ni kĩrĩa ingĩra mundu wothe ri mundu wothe ringi ni wi muritu na ni ureharĩrĩria kũgĩa mwana, kĩrĩa ingĩra mundu na ndĩmũmĩrĩrio mũno tondu mani nĩ nyuĩrĩire gĩkombe kĩruo, gĩkombe gĩtũmaga nginya ndikomaga ndaraga ngĩrĩra. Ũngĩkorwo wĩ mũritũ na nĩ ũkuhĩrĩirie kũgĩa mwana, wona ihinda rĩaku rĩakinya wathiĩ thibitarĩ, ũngĩona ndagĩtarĩ acio nĩ makũiga, nĩ ũthire na ruo rwa mwana, nĩ mambia gũkũhũrĩrĩra maĩ, nĩ warara na ruo rwa mwana na nĩ waroka gũtinda naguo, ona kaba uge ukiumaga na gũkũ nja ũgĩcaragia nginya custom media na arĩa angĩ magũtware ona korwo nĩ CS makũrute mwana ũcio nigetha masave mwana ũcio na masave mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ kanyu nake, tondu niĩ nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno. Koguo niĩ nĩ ingĩra mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgĩa mwana, wathiĩ harĩa thibitarĩ mahinda marĩa mabatie ma gũkorwo ihinda rĩa kũgĩa mwana matuĩka nĩ ũgũkĩria, nĩ kaba makwandĩkĩre na magũtware CS makũrute mwana ũcio nigetha ũhote kũgĩa nondũ ũgũhota gũtũra rĩngĩ. Hihi we tha ici rĩ hena wĩra ũngĩhota kũruta na angĩkorwo no ũhote kũruta wĩra nĩ wĩra ta ũrĩkũ hihi ũngĩenda mũndũ wĩ hau tarĩngĩ angĩenda gũgũteithia? Niĩ no hote kũruta wĩra tondu nĩ nyendete kũruta wĩra na nĩ nyendete na nĩ ngeretie maũndũ maingĩ mũno makarema. Na niĩ rĩu wĩra ũrĩa ingĩhota no hotire wĩra ta wa nduka, tondu ingĩona mbeca no nyume nyũmba ta ĩno, njethe kanyũmba kanini ona kana nĩ kanyũmba o ka double na kena handũ ngũhingũra ndirica njige nduka. Ingĩona tu handũ kena maĩ handũ ha gũthambagĩrio ũyũ ndikamumie nja, tondũ nĩ kũrĩ nyũmba ona ya double na kana kĩrumu kĩmwe kĩhoro no njikare na njige wĩra wa nduka, tondu ndĩna nduka nake hau nĩ ngũhota kũmũcenjia diaper na customer ũketia kĩndũ ngamwenderia, mũtu ũcio ndĩragũra wa kwendia no ho tũrĩonaga bagiti ya kũrĩa. Koguo ti gũkena atĩ njikarĩte ũguo, nĩ gũkorwo nĩ maũndũ nĩ mandigicĩirie na moritũ makanyingĩhĩra. Tũgĩthiaga na mbere no nyende ũcokere namba rĩngĩ mũndũ wĩ hau tarĩngĩ nĩ hĩndĩ araingĩra ũtwĩre ũmahe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 73 9946 0721 73 9946. Hihi nĩ challenges irĩkũ ũhĩtũkagĩra rĩrĩa rĩu ũrona maũndũ ta macio na nĩkĩ ũkoragwo ũgĩbatara mũno kĩrĩa ũramenya gĩkĩ ingĩaga nĩ kwanyitana? Kĩrĩa ngoragwo mũno gĩkĩndindĩkĩrĩria mũno Castor nĩ tondũ ta rĩu rĩ nĩ tuge rĩu twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri thaa ici, mwanake wakwa anyuaga ndawa o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, anyua ndawa cia ngiri 8 ngiri 9 hau. Ndawa icio o mweri no nginya ngũre, diaper no nginya ngũre, na diaper hũthĩraga bagiti kuma 10, icio nĩ pieces, o bagiti ĩna 10 nĩ pieces 100, ahũthĩra bagiti 10 na nĩ niĩ ndĩnake nyũmba. Therapy abatie gũthiĩ Monday na Friday, nĩ ndaremirwo nginya nĩ kũmũtwaraga, na kliniki Kenyatta nĩ abatie gũthiĩ, rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkandĩkĩrwo ta tũrathiĩte Monday tũrandĩkĩrwo next month, na nĩ tũthiaga rĩngĩ tũkandĩkĩrwo after mweri ũmwe tũcoke ũcio ũngĩ, na no ĩrabatara mbeca, transport ya gũthiĩ na gũcoka na gũthiĩ kũrĩha kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo ndirĩ na kĩndũ ndĩrona kĩraingĩra, na nĩ ndĩrabatara kũmũrĩhĩra haha arakoma na no niĩ arorete igũrũ, na ndingĩmũtiga ndagĩka ona ĩmwe, niĩ ona mũndũ angĩnjĩta handũ ndingĩhota gũthiĩ. Kuona mwana ũyũ ena mĩaka 33 rĩu, nĩ watwĩra ũhoro wa therapy. Therapy ĩteithagia atĩa? Tarĩngĩ he mũndũ wĩ hau aramenya arauga condition ta ĩno mwana ndangĩhona, therapy mũrathiĩ yake, therapy ĩteithagia nakĩ? Therapy ĩteithagia na rĩrĩ, ta rĩu ũguo ũrona hana ũũ rĩ, kuma 2020 gũcoka 2019 tigua rĩ,
ari mũru muno tondu no igwe ndamutigagira mundu na ndinahota kuga ni ndahotete kumutwara special school cigana ona o agithukagirwo nikuo riu therapy kiria teithagia nakio ri therapy ni njega tondu no ekwo therapy ya kuhota kwirugamia we mwene ekwo therapy ahote gwitwara ona korwo riu ni ndimurutite biu ndiramuikariria wheelchair ni ndimurutite biu ngamu masanjagi maguru oni mwene na mwiri na riu ndamurugamia ugakora ni arakinyukia kwoguo ngikwo therapy no imuteithie ukore ringi ona ni uramurugamia ungikorwo wi handu ringi wina kioro nyumba ni guthio muikaririe kana ukorwo na kioro kiria makagirwo gitagwo toilet seat ukamuikaririo ta haha ta wheelchair kana wheelchair icite no ina kioro kamuikariria ina poti ya guthiira agaikarira agathiira hau ndari koragwo eno ritu wa gukorwo anyitanite muno mwiri Google therapy ni guteithia ta ringi budget ya diaper ikanyita na maundu ta macio we Akenya haha ni aingi muno marakwerorera hihi ungienda maguteithia atia tondu Akenya ni manyitanagirira ungienda maguteithia atia haria ungiigwa riu ni makuhatura handu okay ni hakwa ingihoya okono nyone mundu ungiigwa rugano ruru rwakwa na mwana wakwa ngereire miaka yo yothe andeithie tu nyone uhoro wigie nyone mbeca kana undu ingihota mbeca no cio cihotaga gwika maundu mothe tondu tari ingiona mbeca ahote kwamba gukaba maundu make mothe ma diaper na madawa na ki njoke nyone mbeca ingihota kuiga wira njethe nyumba njige kawira ruta kau ndauga kanduka no hotage kuruta kawira kau ndinake na ngahota kumuonera bagiti imwe ya diaper bagiti igiri o tukionaga gia kuria handu ha kuheagwo hindi riu koguo ingihoya mundu wothe ungikorwa aginjirorera angikorwo no ndu angihota tu kunyita guoko anyite guoko andeithie tu uria Ngai angimuteithia andute tu gikombe-ini giki ndiragerera gia guthinika gutindaga ngihoya hindi o mweri tondu mwanake uyu o mweri ni ahuthiraga 35 o mweri 35 nginya guthie thibitari nginya therapy dawa ni ahuthiraga 35 o mweri nona ingiko ndina kaundu kanini ndireka Ngai ni eguthia karathimite na gatuike ga gwika uria na riu mwanake to uyu uri ndinginyitana no horo wa gutuika ni ndireka wira wa gutuika ni ndiraumagara ngathie tondu ni akuhera no riu njigite wira to cio wa nduka ndinake ri ni nguhota kuruta wira wa nduka na indo cia nduka riu ni ukiuya andu aingi ni marehagira andu nduthiaga gucigira kuria matuka-ini manene na no hote kumuteithia na nie ngoro yakwa ihote kuhona na hote kuhorera Thank you very much ni gwitikira koranithie na ithui no nyende ucokere namba tuki namba ni 0721 73 99 46 kena ringi 0721 73 99 46 na ritwa irutaga u Merikuria ngwiciria tukurikiriria hau no ni njui ni tugagucerera o ringi riri angikorwo wi hau ni waigwa rugano rwa Mary na mwana wake no nyende tunyitanire tukorwo tugi support family no na we ni uraigwa hatire wira aregete kuruta agiona wira angihota kuruta at least nigetha tige gutuika murigo hari andu muno tondu ni ndiramuonire kuria mwena wa TikTok agikorwo akihoya andu aria mangimuteithia na niona ni mundu tari watiganiria mwana wake miaka iyo yothe miaka 33 wina mwana wina disability utindikaga wi wiki o muthenya ni undu utari muhuthu ona hanini na by the way ni ndakurutira ngofia miaka iyo ni mingi muno na nduri wakua ngoro na nduri weciria nginya gutiganiria he andu mathiaga uguo mundu agathi na maguru na agathie no we ni urugamite na mwana waku Ngai akurathime muno makiria tukurikiriria hau na nie nguhoya o ringi mwiroreri angikorwo werorera tabarira ino na nduri ura subscribe kuria mwena wa YouTube ya Castro Media, Mobis TV, Chumamoto TV, Mwathi Media na Kish Media ukorwo ugisubscribe na tufollow nginya mwena wa Facebook na TikTok ni tukoragwo kou nigetha tugikurehera ng'ano ta ici na maundu maingi muno mari maratothomithia as a society ugakorwo ni maragukinyira na njira njega muno makiria tukurikiriria hau nie ngeto Timo Castro handu-ini ha Castro Media nginya hinda riu ringi bye bye ni ngatho